Mũtangathi wa Kameme FM Muthoni wa Kĩrumba aka Mrs Karaikũ rĩu ũmũthĩ okĩrire thaa 8 cia ũtukũ gũthiĩ gũtũnga mwendwa wake Mr Karaikũ kana Waithaka wa Jane. Waithaka wa Jane akoretwo e Australia kũrĩa ararutwo ya mũgithi wake na gũtũnga macambĩki ake kũrĩa mwena wa Australia. Wakĩrumba haha aroneka e mũkenu mũno agĩthiĩ gũtũnga mwendwa wake ũrĩa akoretwo amũmicĩte mũno thikũ nyingĩ kuma rĩrĩa athire Australia. Ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Rĩu kaĩ ũmũthĩ Wakĩrumba kana Mrs Karaikũ ndekũrara toro nĩ ũndũ wa gũkena ma, nĩ ũndũ wa kũmiss mwendwa wake Mr Karaikũ thikũ icio ciothe ma. Mekũrara ma magĩtheka magĩtheko kĩrĩa gĩake athekaga rendio-inĩ we. Mawendo ma nĩ mega ĩ, ta rora ma wewe rĩu aya me airport thutha wa Wakĩrumba gũkĩra thaa icio ciothe kũmũtũnga sweetheart wake Mr Karaikũ.